interest yako wali ne gari ire kwiraji kire arwali wagro ni merwale dira se wage tidogi wa gari ya gujike bubone yojega orejira ko wuri dumodi yobekiasi one ukana okari regere ko ma ukoma kujira na gere mara dirwa Dugoto ko tugetiri mundu tane maratathi ni kuigatwo ni Trump ku US na mundu utare na maratathi America ri immigrants illegal immigrants ni mekuigatwo tu mundu utare na maratathi ni agwitikirio kuingira America ringi atagereire njira iria ciagereire ndio kiega muno na ndu waririirio guku na njira niki andu aria maragiriria illegal immigrants amwere matiaragiriria illegal immigrants tondu ni marenda ni mendete illegal immigrants tondu wa mbere uragitirira mundu unite watho niki wagro ni renda gukari tugere njira iria yagiriire tukigere ucio ni undu mwe no nao matingiuga uguo kuri andu eri matangiuga uguo tondu wa mbere andu ogi ni mamenyaga andu aria maroka na guku njari akumana jama goka guku thiini maroka guku tondu America ni cageire hanene gugukia kwao taheanire mwano wa NAFTA ni dirikanaga muthenya ni ni dirikanaga nginya haria ndari NAFTA ikihitukio Congress not NAFTA yahingurire muhaka wa America na Mexico kana mabũrũri marĩ na kũu Central America muno Mexico tondu nĩ otĩ na muhaka wao maote trade indo cikaingira kũu citarĩ na sari yacirĩirwo mũno hĩndĩ ya Clinton yahĩtũkire na kũrĩa no rĩrĩa kura NAFTA yahĩtũkire yatũmire andũ aingĩ arĩa marĩmaga Mexico mabutwo wĩra wao thire tondu akorwo nĩ mbembe ciao Mexico nĩ irĩmaga mbembe ona nĩ mbembe ciumire Mexico mbembe ciarĩ kĩndũ kĩa bata mũno na decision nyingĩ cirĩ cia kũrwo cihana Mexico tondu kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩanyitĩrĩire civilization ya Mexico yarĩ mbembe tondu icio nĩcio iria ciakũragio ikarĩo nĩ andũ aingĩ mbembe yarĩ bata yarĩ kĩndũ kĩa goro ũũ atĩ ndũngĩahĩtũkire thanda ya mbembe ĩgwĩte mundu amĩoyaga akamĩoya igũrũ akehĩta nayo akamĩthaitha ĩkanamũrutĩre ũira hĩndĩ ya ituĩro ya judgment mbembe ĩno ndũkanandutĩre ũira ũngane kana ũnjuke niĩ rĩrĩa ngathiĩ gũcirithio hĩndĩ ya mũthia uge nĩ ndagũtigire thĩ ũguo akoya thanda ĩyo agathiĩ nayo ũguo nĩguo mbembe yarĩ hinya rĩu Mexico aya ene mbembe rĩ no matuĩka matikũhota kũrĩma mbembe na icio nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa ũrĩmi mũingĩ mũno tondũ nĩ ũndũ wa NAFTA nĩkĩ tondũ mbembe iria cirauma America rĩ iria cicabithĩtio nĩ thirikari ciaitĩrĩirwo kũu rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ andũ arĩa makĩrĩmaga mbembe rĩ warĩ mũhaka kũndũ ũngĩendia mbembe ciaku wacitwara thoko rĩ irio cio kĩhinje na rĩngĩ ũrarĩ na thirĩ andũ acio makĩambĩrĩria gũkĩra mũhaka tene hatiarĩ kĩndũ kĩarĩ hau ona hatiarĩ mũhaka wa tene andũ maingĩraga makiumaga Mexico makaingĩra makanyua andũ marĩa gwitia bangi mathiaga makaingĩra kũu Mexico makagũra bangi kana mũndũ agaikara wikendi agacoka na ndwarĩ ũndũ mũnene no rĩu rĩrĩa Mexico na mabũrũri ma kĩanda mambĩrĩirie kũgagaio nĩ America nĩ tũĩ Guatemala America nĩ yarũithia haro makĩrũithia kwa hĩndĩ ya Cold War andũ acio nĩo magoka gũkũ koguo kũrĩ na ihoto igĩrĩ na marĩ andũ acio mena illegal migrants maroka gũkũ nĩ ũndũ wa America koguo igani kũgirĩria moke tondũ nĩithuĩ tũratũma moke no andũ arĩa angĩ makauga nĩ watho no wakorwo tũkwenda gũtuĩka bũrũri wa watho twĩtĩkĩre gũtuĩka bũrũri wa watho tũria gwĩtĩkĩria andũ matarĩ gũkũ matarĩ tũtiramenya na mũndũ ũcio angiuga kana ndarĩ kĩbandĩ ndarĩ kĩ rĩu koguo Donald Trump rĩ nĩ gũkũringana nĩ interest irĩkũ marenda kũrora ũrĩa ndaugire no maingate andũ anini ogetha makenie andũ arĩa maramaikirie kura arĩa marenda andũ maingatwo na tondũ andũ aingĩ nĩ andũ gũkũ mĩgũnda-inĩ metĩkĩrio na mathondeke mbica no andũ aingĩ matirenda America andũ immigrants andũ aingĩ majority matingĩenda American maume arĩa me gũkũ no marege arĩa marĩ na nja moke no matingĩenda arĩa marĩ gũkũ mau tondũ no maraka population nĩtũraugire nĩ ũndũ wa population growth makwenda gũkorwo na population growth tondũ America population growth ya birth yao ĩrĩ 2.1 gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga birth rate ya America ĩkorwo ĩkinyĩte 2.1 nĩ ũndũ wa immigrants na ndũkariganĩrwo tondũ andũ a South America nĩ aingĩ nĩ akatoliki matiĩtĩkĩtie na ũhoro wa birth control
bakorwo ciana inya ithano ũguo icio nĩcio ciega namba cia market ya Amerika. Thank you muno Njathi yukia gikombe ngwiciria gĩũka nĩ ngagũthĩnjĩra ndoba nĩ kũhĩgia andũ aitũ na tugaga reke andũ tu macame ũkĩ kwa ihinda rĩrĩ twĩ nawe tũraria ũguo tũraria tondũ mahinda maya nĩ makorwo me mathira mũno Njathi na nĩ ndacokia ngatho na nĩ wega andũ kũrũmagĩrĩra maũndũ mamwe ta macio na kaũndũ kau twagweta atĩ ona gĩthurano kĩrĩa gĩgwĩkĩka gũkũ Kenya na mabũrũri ona maingĩ mabũrũri ithurano iria igwĩkĩka rĩu thutha wa Amerika na tũkwambĩrĩria kuona maũndũ mamwe mahithĩku marahũthĩkire harĩ gĩthurano kĩu gĩkĩkire mũthenya ũmwe ona magĩkĩka thĩinĩ wa mabũrũri mamwe. Ndacokia ngatho mũno Njathi nĩnjũĩ no tũrĩkiagia ũhoro wĩgiĩ ciaca cia irio mũthenya ũngĩ no kwa ihinda rĩrĩ ndacokia ngatho nĩnjũĩ kũigĩte ngari yaku kando wetereire mwana wambe warie na andũ aitũ. Ndacokia ngatho gĩtĩkĩria ngũhe kiugo kĩmwe wathio mo tondũ nĩheaga andũ arĩa angĩ karũgano rĩu nawe ngũhe kiugo kĩmwe tondũ nĩnjũĩ nawe nĩwĩkaga ũtuĩria mũno. Thank you. Ona mũthikĩrĩria na tondũ nĩakuga-rĩ gwĩ kiugo ndĩraririkanire tũkĩaria nawe ira ndauga nĩngũkwĩra kũrĩ kiugo gĩtagwo opastasia. Opastasia-rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na mũndũ arũgamĩte ũngĩthiĩ ũrũgame thutha wa mũndũ-rĩ na nĩnjũĩ waneka ũguo nĩwathiĩ ũtuo ũkarũgama thutha wa mũndũ mũndũ ũcio ndanakuona no nĩ gũtuĩka we nĩ ũrũgamĩte-rĩ na njĩra ũtangĩhota gũtarĩria mũndũ ũcio akagarũrũka akaigua ngunyĩrĩrĩ akaigua ngunyĩrĩrĩ ĩyo na gĩthũngũ nĩyo ĩtagwo opastasia. Nĩ ũhoti wa kũmenya kĩndũ ũtonete rĩu gũkĩ ũguo ndakũhingia tondũ twacira mbere hihingia na kiugo kĩu atĩ ingĩũria mũndũ mũirũ aikari ũguo thĩ ĩrĩa tũrĩ mũndũ arĩa makũhonoka nĩ arĩa makũhota gũkira ona ũtonete ũndũ ũkamenyera to wonete tondũ ĩno thĩ nĩ ĩkũhiũha. Koguo-rĩ thĩinĩ wa opastasia mahinda mega ngĩithĩria andũ othe akĩng'ang'a mũno andũ a gwitũ bagĩngĩra nyendete mũno nĩndamageithia mũno rathikĩrĩria itũ kũndũ guothe andũ tũtiaranĩirwo nao ndamageithia mũno gũkorwo na hwainĩ mwega na aroni akwa kũrĩa maragwa na njeri kachonjo. Nawe ndũkehere tondũ ndona ihinda-rĩ hena njamba ĩkũrĩa South Africa na ndĩrenda kwaria nayo ndona mweke nĩ ngũmĩhũrĩra tondũ nĩ akuma kũrĩa gwaitũ namba 2 nĩ mũkũrinũ no rĩu kanda ĩno-rĩ ĩtagwo Jacob Ndĩritũ Mwangi nĩ koguo nĩ ngarana yarĩ kũrĩa Chuka University no rĩu-rĩ hau ona ti hohoro-rĩ ũhoro ũrĩa atĩ ĩkoretwo ĩgĩthoma gĩthomo kĩgĩmainie na masters thĩinĩ wa degree ya animal genetics kũrĩa South Africa arũgamĩrĩirwo nĩ FAO nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ chata na nĩ ahete ũhoro mũnene mũno ũhoro wĩgĩmainie na genetics na ũrĩa ũbatiĩ kũmenya na ũgĩ ũrĩa mũgeni harĩ ũhoro wĩgiĩ indo gũciarana. Ta rĩu kwa mũhiano ũngĩkorwo na mbũri ya Hampshire nĩkĩ gĩtũmaga ũkore Hampshire iria babaguo makũragia kana mareraga kana icio mahiũ ciarĩ nene no rĩu tũrĩa twĩkuo tũhana tũgui tũhana tũthuni. It's just because of inbreeding. What about maĩ iranyua maĩ mahana atĩa irakoma atĩa wakorwo ndiũĩ kana nĩ wakorwo na ndũrũme ta ĩmwe ũngĩruta kũu ndiũĩ kana nĩ ndũrũme ĩmwe no ĩserve kana no ĩhaice 150 nginya 500 we nĩ ũĩ ũguo rĩu gĩikara hau gĩthikĩrĩria nĩ kwenda na Ndĩritũ kũrĩa South Africa kahinda gatarĩ haraya ciathĩkĩria ona nĩ nyendaga ũkaigua wega ngoro ũkanyotoka nĩguo nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Nĩ ndacokia ngatho oro rĩngĩ
thank you.